Kaingĩ na kaingĩ andũ aingĩ matimenyaga marĩ na thĩna wa meciria ũrĩa ũcokaga kũneneha na mũthia gũcũngĩrĩria ciĩko cia andũ kwĩruta mĩoyo yao. Meshak Maina kuma kaunti ya Nyeri nĩ ũmwe wa arĩa manekora na thĩna wa meciria kwa ihinda rĩa mĩaka 16, agĩtũtarĩria atĩ we nĩageretie kwĩruta muoyo maita matatũ, rĩa mbere arĩ mwaka wa 2000. Aikarire ndĩ mũndũ wĩna thĩna mũingĩ mũno ngĩthoma mĩaka yakwa yothe ya ta teenager, ndarĩ mũndũ warĩ na struggle nyingĩ mũno, kuiguaga ta ndikoragwo ndĩna value maica-inĩ, kuiguaga ta andũ matanyendete. Gũkua mĩrigo ya andũ arĩa angĩ hatarĩ ithimi nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matindĩkagĩrĩria mũndũ kĩmeciria na gũcũngĩrĩria andũ gũtua matua matecũranĩtie wega. Ndonaga gwitũ mũciĩ ta andũ matakoragwo mendanĩte. Thĩna wakwa warĩ relationship ya aciari na andũ arĩa angĩ a family. Morũrũ maingĩ makoragwo arĩ ũmwe wa marĩa magũmagĩra mũndũ ũrĩ na thĩna wa meciria, na kwa mũhiano Maina nĩekorire na thĩna mũnene aingĩra thukuru wa secondary, no agĩtumĩria na gwĩkora atekwenda gũikarania na arata. Na ũngĩ note he tũndũ tũracenjia mũtũrĩre-inĩ waku ka mũtũrĩre wa mũndũ ũrona rĩ, atanathiĩ mũno rĩ, geria kũ find out na ndũkana judge mũndũ ũtamenyete nĩkĩ kĩratũma behave ũguo behave. No ũkorwo we ũramũjaji wĩ part ya mathĩna marĩa maramũgia. Handũ nginya ngĩingatwo cukuru ndĩ form 2, tondũ nĩndathire ngĩtuĩka rebellious piũ, ngĩcoka ngĩdevelop marakara ma naihenya mũno atĩ tũngĩahĩngĩcanire hanini nĩtwarũa. Kũringana na Dr. Nancy Nyaga, ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ meciria, aratarĩria atĩ mũthĩ ũyũ andũ mabatiĩ gũkorwo magĩthomithio na kũririkania atĩ nĩ gũkoragwo na mĩrimũ ya meciria na nĩ ihonagwo, na ũguo akahinyĩrĩria bata wa andũ kwaranĩria. Ti ta ũrĩa ũngĩtemwo kĩronda nyone nĩ ũroira thakame kana nĩ ũrathua tondũ wĩ mũnĩku. It is an invisible illness. Wĩna kũu thĩiniĩ, no mũndũ ũcio na kũu thĩiniĩ agĩkũ-describe rĩ, andũ aingĩ arĩa mageragĩra depression ya kwĩraga nĩ ta nduma-inĩ arĩ, ndarĩ na gĩkeno, ndarĩ ũndũ endaga gwĩka, ũngĩ ndarenda ona kũrĩa, ndarenda ona kwĩyoga, ndarenda kuma nyũmba, ndarenda gũthiĩ wĩra. Nancy akĩhinyĩrĩria bata wa aciari kũgĩa na mahinda na ciana ciao na kũmathikĩrĩria nĩguo gũkũrana rĩrĩa marĩ na maũndũ maramagia thĩinĩ wao. Kĩeha kĩa depression gĩtirĩ gĩtũmi. Nĩtwanyitana. Ndũngĩhota kũnjĩra ndĩraigua kĩeha kana ndĩraigua ngĩthĩna ngoro yakwa nĩkĩ. No kĩeha ũiguaga wĩnakĩo, na ũgakora mũndũ ũcio nĩ ararĩra. Nĩ gũkoragwo na ndariri cia kũmenya mũndũ ũrĩ na thĩna wa meciria. Kũrĩagwo nĩ mũtwe ũtarathira. Gũkoragwo wĩ mũndũ mũrakaru atĩ nginya ndũngĩhota kũiga arata, tondũ mũndũ eka kaũndũ kanini karĩa ũtekwendaga rĩ, mũkahĩtania. Ũkaigua ndũrahota kwĩyenda. No kwĩyenda kwa kũrwara depression nĩ continuous. Hĩndĩ ciothe, ona maũndũ mega, ona ndakwĩra wĩ mwega ũkaiga ĩ hĩndĩ rĩmwe, ndũrĩ kĩndũ ũrona kĩega kĩrahappen mũtũrĩre-inĩ waku. Koguo wĩyũragia ũtũũro nĩ wake. Mĩtambo ya ũkinyanĩria nĩ ĩkoragwo na ndũmĩrĩri cia andũ matarĩ na mwĩhoko, makĩneana ndũmĩrĩri cia matanya mao ma kwĩyũraga, na kaingĩ marigagĩrĩria na gĩko kĩu, na ũguo Maina akoretwo agĩteithĩrĩria arĩa marĩ na thĩna wa meciria. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Rĩrĩa ũgathiĩ ĩgakorwo stage 4.